Gĩteithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njomo, ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre, arĩ hinya wa ngui ona kanua-inĩ kangatia, otaĩ-inĩ cia mbogo ũnyamũkĩrie, memerekerie andũ aitũ ngumoya rĩtwa rĩaku, gĩgũkumagĩria kĩũngano-inĩ gĩa irĩndĩ. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, kana ũcio nĩguo mũtugo wa gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Atĩ mbere ya maũndũ mothe ithuĩ twambaga kũgathĩrĩria Ngai. Atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maaĩ higa-inĩ, atũmaga kure na agatũma kware, no atũmaga kũhũtwo na no atũmaga kũgĩe bũthi, nĩ atũmaga kũhũnwo na atũmaga kũhũnwo na kũhũtwo, na nĩ atũmaga andũ mehumbe nguo na nowe uimaga arĩa angĩ nguo, tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Mwĩrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. We ũtũranaga na ithuĩ, we ũrĩhanaga na ithuĩ, ũthiaga mĩtambo-inĩ itũ ũgatũshare na ũgatũraikĩra na ũgatũsubscribe na ũgatwandĩkĩra thamanji. Ngai witũ akũrathime mũno, arogwĩka maũndũ mega manene na ma ũtugi, roho wake mũtheru ũrogĩa igũrũ rĩaku. We ũtũranaga na ithuĩ na kũmenya ageni arĩa tũkaga nao o mũthenya o mũthenya. We wamũkagĩra ageni aitũ na njĩra ya gĩtĩo na ngatho. We woyaga ikinya rĩaku rĩa kũmathikĩrĩria, kũmandĩkĩra message na kũmomĩrĩria arĩa tũkoragwo tũkĩte nao rita rĩa mbere matarĩ moka rĩngĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Maita maingĩ nĩ njugaga mũno haha ngauga atĩ onawe ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ na ũndũ ũngĩũka haha tũikare thĩ twarĩrĩrie, ũka either nĩ kũheana ũhoro wa Ngai, nĩ kwaria regeca ya kũrĩa mũndũ umĩte, no ũkorwo wĩna kĩheo kĩa counseling, no ũkorwo wĩna kĩheo gĩa gũtara mbeũ njĩthĩ, no ũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũhunjia. Maũndũ macio mothe angĩkorwo wĩna ũndũ ta ũcio, ũka mĩtambo ĩno itũ nĩ open. No ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa mwĩrĩ na nĩ ũrenda hihi 500 kana 1000 gĩa kũrĩa no wagĩte, ũka haha tũikare thĩ twarie na eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ithuĩ gũkũ gwitũ tũtirĩ ũkari. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. O mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. No ũmũthĩ nĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, mũthuri twĩ ndũgũ, mũthuri tumĩte kũnene mũno, mũthuri twoine mĩaka mĩingĩ mũno, o hakuhĩ mĩaka 25, na nĩ mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Actually nĩ metagwo silent followers kabisa. Na hĩndĩ ĩrĩa arakĩhũrĩire thimũ aranjĩra onake no akorwo ena ũndũ angĩenda gũka nĩgetha arĩrie eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ndamwĩra oke karibu sana. So karibu sana my brother. Asante sana. Nĩ ndakwĩ ihinda rĩrĩ rĩu wĩigue wĩ mũciĩ mũno mũno. Na ũgeithie eroreri. Ndakena. Ũmere marĩtwa maku. Wega. No ũkĩmere kũrĩa umĩte. Kabisa. Yes. Niĩ na niĩ eroreri. Yes. Na ndo nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Njĩtagwo Apostle Manoa. Na rĩtwa rĩu ndakĩheirwo nĩ Akorino gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. No marĩtwa makwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Anthony Irũngũ wa Gĩcũhĩ. Wa Gĩcũhĩ. Na thutha wa gũkorwo ndĩ mwĩroreri wa kĩbindi gĩkĩ gĩa nĩkĩo kĩigaga gĩtongoretio nĩ brother Kaburi, nĩ ndĩronire nĩ wega tondũ ndĩ mũhunjia kũrĩa itũra rĩa Nyĩrĩ, na nĩ mũthuri twagĩtũrĩte nake mĩaka mĩingĩ thutha. Nĩguo. Onokorwo hakĩrĩ na gapu ya Nyĩrĩ na Nairobi. Nĩguo. Niĩ ngĩgĩtũmwo mwena ũcio. Nake agĩkorwo mwena ũyũ ũngĩ nĩguo injiri ĩhote gũkĩarama. Nĩ ũhoro wa ma. Mũthenya ũmũthĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ metha-inĩ ĩno na kĩikaro gĩkĩ ndakĩnyitwo ũgeni
na njira ya gitio niguo uria andu mendaine na mena horo wa Ngai manyitanaga kundu guothe koguo ningenete na karibu sana. Ni ndakena muno my brother Manoa. Ni ndathikana hindi twaturaga haria OTC wega na mathina maingi muno marito makiria tugicakayanira maguru kuu tuonete uriro gia kuria mundu wana ikumi riake guthie maguru maundu mau mothe mari mega to mari maihinda riu na mari mega to twakiria thi makiria na no nginya maundu mau mangiagikorirwo ho niguo kuringana na ihinda riu ningi twari cukuru na twari o cukuru na ni wega guthoma maundu ni na niguo kwagiriire tondu riu maundu ta macio mangiuka ndungi maka maundu mau ona mangiuka ni ugereire ona mokeno uritu hana atia ni umoi ndimoi wega muno ti guthomithio ona ungiona mundu ungi uragerera maundu ta macio munda makaga ona ndingi makona ni kumumiriria ndimumagiriria ni ngakimuonia no kiambiriria gwasi nyingi na no nginya agere hau na no nginya nigetha agie muthingi mwega wa thutha amen. Wauga ni Nyiri Nyiri ni guciarirwo kana Nyiri ni guciarirwo handu hagwitwo Ruringu kundu guokitwo ni mutongoria wa mbere wa wiyathi wa bururi uyu Muthee Kenyatta itura riu okite nigetha andu othe makiri githaka nigetha maumire na nigetha to bururi no akiheo wiyathi ugie miaramano itura riu nirio mucie na itura riu nikuo njiarirwo ngarerwo ni aciari akwa ona okorwo ni makihurukire ni mahuruke ohoro na mahuruke thayo no ni magitutigire turi ethi ona amwe gutuika makiri agima niguo na uhoro ucio wa gukorwo mundu atigitwo ni aciari utari na meciria magima hari thina ni hakorwo no ritu muingi muno tondu ndui na mbere kana thutha tiga Ngai arugamire nawe na tondu nake Ngai ni ari na mubango wa mundu wake o wothe to twikoru hiine rwake nie kuma maundu mau mothe ngereire nyonete guoko kwa Ngai na gikiro kinene mundu gwitwo brother Kaburi amen. Uguo kuno kwa thomera anake waku Nairobi wokire atia hindu twacemanagia riu kuma itura riu ria Ruringu niguo nduike ni nguka Nairobi muthee wakwa mbere o arutaga wira guku Nairobi koguo ni ndokaga na ngakiona maundu ngakigea ringi murato na ko ngikirio mundu munini ni ndeciririe o rimwe ndathinika muno ndi matura ngiona wega reke nyumagare ndaumagara ndoka Nairobi ndambire guka handu hagwitwo Kamukunji irio ya borithi mwena uyu wa mbere ndoka hau ngiamba ngitukanirwo muno na ngiciria ni wega kuria muthee wakwa ikaraga nginya okuo thie ngore andu acio maikaraga nao magikinyita ugeni thiko 2-3 ya gatatu ngigituika murigo ndatuika murigo niho ndeciririe njoke na mucie kana ngwika atia niguo no ndakihuthirite ugito ni ndari na fare ya guthie na gucoka ndimeciria-ini mau niho ndathire haria Macako bathi-ini ngikora mundu wa itura ria gwitu wanjui ndi kahuni kanini niwe wamenyire aikijuria uria njukite kuu ngikimutariria ndamutariria agikinjiguira tha muno tugithie nake gwake ngiamba gituika tandu wa family yake hau riu niho ndonire ndiraiganira wega ngiumira ngiuka kundu gwitwo Marigiti ndoka Marigiti ngicemania na imwana iria ciururaga kuu no ngiroho wa Ngai ukindeithia ona ndi munini ngia kuingira horo-ini ucio
Ngiuka ngianjia kwaria na atimia na athuri kou aria marakuirwo indo ngiambia gukua indo o kahora mirigo nio ndakuaga ngakiheo kiria ndaheo na tondu mwithe ndia kiingirite maundu-ini muno ma muturire maria manyariraga mundu na muthingi uria ndakireretwo naguo ni aciari niguo wari oho niguo riu andu a Ngai niho kuma hau ndacokire ndio kuu Nairobi ngikigia kamuthingi ngiona handu ndeikaraga itura ria Mathare hindi o ndeitura ria Mathare brother Kaburi ndiakoretwo nyambite gukorwo honokete aca hau wambe onyite wega koguo ndeitura ria Mathare ndiari muhonoku ndeikaikara Mathare niho hakuire mundu wa itura twari ndugu muno ngiona wega njoke na mucie ngithie mathiko ndathie mathiko ndaikaranga kou ndiacokire Nairobi ndambire riu guthie kundu gugwitwo Gitari ndakinya Gitari ngiikaranga kou ndihuka ngihuka indo Ngai akindeithia Ngai ni arathimaga mundu wa uguo kahora ngionana na muthuri ningi wari mutongu wari na nduka riu turi kou niho hau ni kugura ndaguraga indo riu muthuri ucio akihe wira wa gukoraga ndi nduka-ini iriku twaikara ngithegea o hanini muthuri ucio akihuruka ahuruka riu wira uria ni undu wa maundu maria mathia ma ki family na ciana na atimia ngikorwo ndiri umwe wa gukorwo ngitiga wira uriku ucio ndautiga Ngai ni mwarie kuri riera to kuma hau no ndakigite ndugu na andu aingi mundu wariho wa miaka ya gatagati-ini ngikimuhoya kirira ni ati aingika akinjira we ni agiraga tuburi Rondua manyitanire na andu angi nukunyita niho ndakimwirire ndina tuthendi tunini no nyende kwambiriria wira uriku ucio kwambiriria wira ucio niho akinyitire guoko wega tugithie nginya kundu gwitwa Rondua na ni mbere ya Rondua mwakinyaga Kakuma tutiakinyaga biu ni gwakoragwo gutigitie hanini akoni ngiririkana wega biu uria gwetagwo kuma hau andu a Ngai nie ngikioya raini ya gukiruta wira wa gukiendia mburi riu turi na athuri acio angi na maundu magiuka wega na magiuka wega biu na ndakire mwithe na ndikire uhonokio-ini na ndakire na hinya koguo ni kuga wega maundu maria magikagwo ni andu ethi no amekire wega amekite na ngoro theru muno ndungimerira na ngameka na kinyi ndingimerira thutha wa mwaka na nuthu ndambiriria wira ucio Ngai kuri uria atwaraga mundu to no wicirie hau niho mwisho ka niho wakinya niho hakinyire o gitirifo-ini kiu ndi Gitare to nikuo ndagiikaraga ngirwara murimu witagwo Highlands malaria na malaria mau ni maritu muno kwa marutite Rondua mau ndimenyaga ka ni Rondua ni Rondua kana ni kundu gwitwo Rondua kou ni Rondua ni ndiguikarite ni uikarite kou ni kundathomagira macio warutite Rondua koguo na no ko wikwaria nginya rugeo atiriri ng'ang'ate njogo no irudiaru riu ni kuga ati andungata uguo riu icio ni ngiri cia giturukana ni andu aitu acio ndiega na no ukinyite horo na ihenya malaria macio ri ni mari hatari muno ni ugwati na ni mari maritu ni moragaga ona ni moragaga andu muno muno riu ndi kundu gugwitwo Kitale ndarwara malaria mo matiambire kunyita na uritu muingi na ni ndiraigua ndirakenda gutiga wira niho ndacokire ngicoka Rondua ndacoka Rondua gugikorwo ni kwarite muno koguo nakuo ngirwarira murimu ungi wa korera riu ndina mirimu iri
korero eno ari gitoka kia mirimu tondu nayo irio gwiciria ona riera na giko kafanite na giko gia kou wega tondu kou giko menya kuria gutienjagwo cioro kuria ni ugwati tondu kuria gwithiagwo kahinda faraganya ndui ni muthanga no kuhuria na hindi yo tondu akiguraga mburi nginya rondua ni ndonaga ciakiriaga kioro kiria gikuma ciariagwo kire na nyama ici no cio andu marare na no cio to ciariagwo no ni magikaga wega tondu mburi ni cionaga irio na wakeri nyama cia nda ta maraiti akihuthikaga tatha wacio wakiri kuite giko kiria ni uhoro wa ma riu mundu wa Ngai niho ndakirwarire kundu gwitwo Rondua ndarwara o muthenya ucio ndacokire kuo ni haria ndari ni kugwa ndagwire nimo mau na ngigwa ni ndaiguire ni ndathuguma undu murito muno nimo mau ndarikia guthugumana ni ndagwa meciria magikiura mora kigitwaro thibitari kuria Rondua ni uramiona ni haria yariganitie na polytechnic ya Rondua polytechnic withie gukinya ndaraca-ini gwitwa na no mariganitie na riri na kiwanja kia ndege thibitari iyo ndona ni ukuririkana ona me matuko maingi watoro thibitari utekuigua wite kuigua ngige aria makindwarire mari arata ndathire ngigikoma ta kiumia kimwe ndarikia gukoma thibitari wiki andu acio a thibitari thika makionire ta ngihurukite ngigiikurukio na kuria kundu gwitwo mochari maheni wega Ngai atwaraga mistaken identity mundu atwaragwo rwendo runene muno ni Ngai ugigoka gutuika nwagia muthingi wa horo mwega yani wana toro mochari we muoyo ndi muoyo wega biu no ndiratwarwo itarakiigua to konda kiiguaga ndingigithie no igure ukirio muoyo ndio muoyo ugithiite ndithiete kundu kuri mundu ngikiuga ni ngikuite biu aca ndiakuite nikio uranyona ari ina koma by the way nikio rakuona nikio wiroreri andu a Ngai nie ndatwarwo mochari utuko ucio wa mbere ni ngurara kou njigirirwo metha iguru itakio rucine kana ningi akiambiriirio uria gukiambanagiririo riu utuko kindu thaa 10 kana 11 niho ndaiguire mugambo na mugambo uria ndaiguire ndika ni kioneki kana ni kurota tondu ndaiguire mugambo wa njira burio digiri iyo ni thie ohorwo mugambo ucio ndaigua no gukira ndokirire te digiri iyo ni thie ohorwo riu thutha ucio nirio thomaga mandiko ngona uhoro uria Jesu aragia uhoro wa digiri augite thie ohorwo ni ndaigua mugambo no kuigua ndeiguire ndarora ngiona kuria ndi to ndarorire ngiona uria andu mari rutungu kou diary private ni ro mundu makamba magaikania ni mugaikanio kou tondu riu kuria riu gutiri undu kuri na mundu uria ni agithire na andu aria ni urakimenya mochari nao makiri wira no menye mochari gutiri gacohega thiini gutiri ni kanja riu ndi kou andu a Ngai ndeigua ngikayururuka munene muno kai mwathani tondu riu ni ndona ugwati Jehova na ni ndacoka kimeciria ndakayururuka niho ndathire mundu wa Ngai ngihambirira haria iguru handu ndonaga ni murango ndarora gacuhi hatiri ngiambiriria kugiriria ndiha watchman uria wari na nja handu oke ni kura ekire ate tondu kwariukwo to ni kuriukirwo aria kuo ukihana tari hindi iria gukiragwo tugithomaga mandiko ya resurrection
no ndiakĩrĩ nginyu nĩguo nĩ Ngai wanjarahũra rĩngĩ ona ndĩna mĩrimũ mĩritũ mũno ũguo athiĩ agĩthire akĩhũra riboti nakũ kũrĩ mũndũ ũyũ akarũrũka kũ rĩu gũkĩriga kana nĩ mũndũ hihi ũrakĩingĩrĩte kũu wĩ mũrĩu kana atĩa kũrathire nĩrĩo gwagĩkire gũkĩhingũrwo ndakĩrĩ na ndiarĩ na nguo ici ingĩ ndarĩ ona nguo ĩmwe tu mũndũ wa Ngai nĩndĩramĩona rĩu nĩrĩo ndokire andũ magĩũka gũgĩtuĩka kũrĩ mũndũ ũriũkire arĩa angĩ makauga ĩno ngararĩ mũrĩu nĩ ũrona ndeto andũ rĩu marĩ gũkora gĩcanjama kĩondũ aingĩ nĩ marenda kũnyona mũno na aingĩ nĩ marenda nginya kũhutia cerebu nĩ cerebu ona hau no nguonera mbia haya nyũkũria narĩ korwo no mareke ndarekuo rĩngĩ ndaheirwo nginya mbia cia tigiti nakĩ to kũrĩ andũ marakĩigua nĩ maraigua gĩthweri kĩrĩa ndĩraria nĩ gĩa kũraihu rĩu andũ a Ngai kuma mũthenya ũcio kana hĩndĩ ĩyo ngĩkĩheo indo iria ndakĩheirwo nĩ andũ ngĩkiumĩra nĩ ndakĩhonjirwo maũndũ maingĩ nĩ ndigũkĩaria mũno maũndũ mau to mau nĩ maũndũ makĩrĩ ma thutha na no wega kũmaria nĩgetha mũndũ wothe agakĩonaga harĩa Ngai arutĩte mũndũ tondũ rũndua nĩ ndakĩheirwo nguo ngĩgĩkĩra maũndũ mothe na ngĩgĩcoka nomo ona mĩrimũ ĩyo ndarĩ nayo ngĩigua nĩ yathira ngĩigua nĩ yathira na nĩ yathira tũtagũtũmwo watũmĩtwo na yathira o hĩndĩ o ĩyo nĩgetha ethire ndĩ kũu mocarĩ tondũ andũ nĩ magĩũkire njoke thutha hanini nĩkuo ndetĩkĩirie ũhoro ũyũ tondũ nĩ harĩ nginya na mũhunjia na andũ ũrĩa magĩcemanagia ũndũ ũcio ũgakĩoneka wakĩrĩ ũndũ mũritũ ndakĩhonoka kuma hau ona rũndu ĩyo tondũ onire nĩ ngũgĩkuĩra kuona gĩtarĩ no kũhũndũka ndahũndũkire ona ndigũcoka na kũrĩa matũra rĩu ndokire Nyĩrĩ ndokire Nairobi handũ wa gũcoka matũra ndoka Nairobi wakiri Nairobi umĩte mocarĩ nyumĩte mocarĩ ndiũkĩtio nĩ mwene hinya mwathani to nĩ gũthiĩ ndathiĩte to mĩrimũ ĩrĩa ti andũ aingĩ matoboraga ona malaria marĩ maingĩ ndikĩmoĩ kũrĩa ma Highlands na rĩu gĩko gĩa kũrĩa nakuo kũrĩ rĩo yarĩ nditũ mũno tondũ nyamũ ĩyo ngĩona ĩratũma nginya arigitani arĩa mone ndũrĩ kuo nĩ ũthire warĩ mũrimũ mũritũ mũno wakinya Nairobi rĩu ngĩgĩũka Nairobi ndoka Nairobi to no ndakĩrĩkĩtie gũkĩmenya marigiti na niho ndacokire rĩu thutha ũcio nĩ ũranyita thutha ũcio ngĩcoka ngĩthĩnĩka mũno ngĩthiĩ kũrĩa Mathare o kũrĩa watũraga ndathiĩ Mathare hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ na ũhoro no ndiakĩhonokete ũhoro wa gũkĩohwo kĩremba ndahonokete ũhoro ũyũ mwega wa Ngai nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũndũ wa emergency ĩyo kĩũndũ kĩu Ngai akĩnjĩkĩrire ndoka Nairobi ndagĩikara kũndũ gwĩtwo Mathare ngiuma Mathare ngĩthiĩ Korogoco ngiuma hau ngĩgĩikara Nairobi ũguo ngĩkĩrutaga tũmawĩra tũnini twa kũrũria marigũ tũmawĩra ũguo tũnini handũ hena kĩbarũa kaũndũ o gothe ingĩona kangĩtũma ngĩone gĩa kũrĩa nĩ ndakĩrutaga no wĩira wa ma nĩ atĩ matukũ-inĩ mau mothe kuma ndetĩkia Ngai no anyitagĩrĩra na ndiagĩire roho wa gũcoka thutha ũhoro-inĩ ũcio rĩu ndĩ kũu Mathare nĩho ndokire handũ ha gwĩtwo Macako harĩa bus station ngĩkora kĩũngano kĩarĩ hau kĩega mũno kĩarĩ kĩa Kũrinũ ndahona ngĩgĩũka thabarĩ igĩrĩ ithatũ thabarĩ ya kana niĩ ona ndiamenyire ngĩthiĩ gũturia maru rĩngĩ wohwo kĩremba rĩu njohwo kĩremba nĩguo na ngĩmera nĩ ndĩrakĩhonokete mũhunjia ũrĩa wakĩhoyagĩra akĩkĩhoerwo rĩngĩ na ndahoerwo kuma hau niho no kĩũngai tondũ kwarĩ kĩrũcinĩ ta gĩa thaa 4 na gũgĩtuĩka kwĩna kĩbatithio
o muthenya ucio ni wari murathime ndari murathime ni Ngai gwatuka kwina kibatithio nirio nani ndoigire no nyende kubatithio niguo tondu kuria ndahoirwo kuhonokana na kuria kungi ndari mbere ndi uria ndabatithitio tondu ndakire mwana na guku kungi ndi gukihonoka ngikiuga ni ngwenda riu kubatithio mai to wa maya mai no wa maya tugigitwarwo haria wabici-inĩ ciho cia andũ makwĩta Jubilee hau kĩanda harĩ rũĩ rwĩ hau wahona tuoka hau ndakĩrĩ ũmwe wa arũme arĩa marĩ ho twarĩ aingĩ ngĩkĩrindwo ndarindwo roho wa Ngai ũkĩaria hagĩkiuma rĩtwa rĩgwĩtwo Manoa nĩguo na Manoa nĩ mũthuri ũrĩkũ nĩguo na hĩndĩ ĩyo ndĩkiuge ndiakĩrĩ mũhunjia tondũ ndakĩrĩ o mũndũ mwĩthĩ nĩguo no thutha ũcio rĩu nĩho Ngai akĩndeithirie ngĩkĩgĩa mĩaramano ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Marigiti o kũu tondũ ndakĩoyaine na andũ mwanake warĩ ho warĩ ona rĩtwa ta rĩakwa rĩa Gĩkũyũ Irũngũ akĩnyonia kwendia mananathi tũkĩendia nake mananathi tũkĩendia agĩkĩnyitwo nĩ TB akĩhurũka yahurukia horo Irũngũ niĩ ngĩgĩtigwo ngĩgĩthiĩ na mbere o kahora rĩu kuma hau niho ndakĩgĩrĩire mũthingi wa mũtũrĩre maũndũ-inĩ mau mangĩ Irũngũ athiĩ ndacokire ũrĩa we wathire ũgĩcoka Irũngũ athire biũ athire ũguo ũrĩa kwĩragwo nĩ Agĩkũyũ na mĩri ya mĩkongo rĩu ona kĩrĩa gĩatũma makene rĩrĩ ndũĩ ndeto nĩ cikĩaragio nĩ ma atĩ andũ mangĩatwarirwo mocarĩ mandagĩtarĩ mathi makore kwĩna mũndũ ũrahana ta arenda gũikia thari ahũragwo gathanwa no nginya arĩkĩrio rĩu korwo ndagĩtarĩ okire ahingũre akore we wĩ muoyo ũtarĩ ũreigwo ithaa rĩrĩa hinya ona andũ arĩa mocarĩ tondũ rĩu ũngĩkĩaga gũkua nĩ wĩra wa thira no na wĩra ũrĩa mangĩona na andũ arĩa magĩkuaga na ngari na kĩ Ngai agĩkwarahũra mbere wĩra nĩ wathira Ngai akĩnjarahũra mbere na mũgambo ndigiri ĩyo nĩ thiĩ yohorwo nderwo yohorwo ngĩigua ndeigua na kĩrĩa ndambire kũigua kĩa mbere nĩ nyamũ ciho cithiũrũkaga ũguo ndiaiguire nyamũ iramba ginyi koguo kũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ rĩu hau nĩho ndakĩhingũririe maitho ngĩrora na ngĩkĩrora kũrĩa ndĩ rĩu nĩ ũhoro mũritũ tondũ wa rĩrĩ we wokĩra wakora kĩhumbu kĩa andũ menjaga andũ me kũu me rũtungu menjaga na maũngĩ makuĩte ikuũ njũru mũno cia mĩtino nakĩ na kũnungu na nĩ kũranunga ũru mũno tondũ kũrĩ andũ angĩ morire kũu matirĩ moka kũrutwo nĩ andũ ao matũrĩte kũu matukũ mothe mũndũ wagĩkuire na ndoĩkaine nuona nĩ ũritũ mũingĩ mũno nĩguo menye Ngai nĩ arahũraga mũndũ nginya ũritũ-inĩ ũtangĩhota kwĩruta rĩu andũ makiugaga he mũndũ ũriũkire rĩu ngũrie rĩ Ngai nĩ akwarahũra nĩguo rĩu nĩ weigua nĩ wakora kĩhumbu kĩu watikire ihinda rĩigana atĩa rĩa gũcokia meciria ũmenye gũkũ ndĩ nĩ mocarĩ na kwĩna andũ akuũ tondũ ũrĩa mũrwaru no uma na toro wa koma kĩrĩa ndekire tondũ na kũrĩa mbere ya maitũ makua na baba rĩ nĩ ndarĩ ũcamba mũingĩ mũno ona ndĩ mwĩthĩ nĩ ndaingĩrĩte mocarĩ ngakĩona ũrĩa andũ makoragwo ũrĩa andũ makoragwo marĩ rũtungu no meciria makwa nĩgetha macoke harĩa ndaiguĩrĩire mũgambo nĩ kũhingũka ndahingũkire ngĩgĩa ũtheri nginya mũrimũ ũrĩa ndarĩ naguo kana ndarĩ nayo yothe kĩhukĩra ha na nĩho meciria makwa rĩu monire ngĩona andũ marĩ kũu marĩ marutungu maingĩ mũno nginya ciana nginya andũ akũrũ warora ona meciria makwa na ndambĩte kuona meciria-inĩ makwa nĩ ndonete ta atarĩ ũhoro wa biũ twanyitanĩra nĩgetha ũmenye Ngai nĩ arutaga mũndũ kũraihu ũkĩagĩrirwo wakĩagĩrirwo nĩ gũkorwo magathĩti-inĩ na marendio-inĩ gakathĩti ga kũndũ gũgwĩtwo Rũndua kau harĩa handũ mwahetaga atĩa harĩa hakuhĩ ndaraca-inĩ
he ndaraca yetagwo Kawarasi. One Kawarasi. Ĩni. Ndaraca Kawarasi hau mbere to niho mocarĩrĩ. Ĩni ndirakĩmĩona. Ĩni. Stage ya Rũndua. Tũgathĩti hetagwo Hakamau. Hakamau nĩendagia nyĩmbo hau. Arĩ na mũtumia mũtungu mũirũ. Actually aciari ake marĩ akũrinũ marĩ Njoro. Marĩ kũrĩa Njoro. Ĩni. Ndĩru acio nĩ andũ arĩa tũkĩoaine mũno. Nĩ andũ na Kamau arĩ ndereba wa ngari cia kuma Gĩtarĩ nginya Rũndua. Okay. Rĩu ngathĩti citiakĩendagĩrio hau. Ĩni. Rĩu gakathĩti karĩa karĩtie ũhoro ũcio mũno harĩ gakathĩti ka kũu Rũndua. Rĩu mũndũ ũcio nake gakathĩti kau gake gakĩendia mũno. Tona kuo kũrĩa nĩ kũraihĩrĩirie mũno maũndũ mamwe. Maigakinya ma mĩtambo. Ona ngathĩti yagĩkinyaga 5. Rĩu ya kawaida. Ya kawaida ici ya hwainĩ thaa 11. Nation. Ĩni. Rĩu kũrĩa nĩ ũndũ wa kũraihĩrĩria mũno. Mũndũ ũrĩa nĩwe mũno wandĩkaga tũndũ tũrĩa kũu Roko. Rĩu nona gakandĩkire Roko. Na nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩendia mũno. Wiki ta 2 kana 3. Ũgakoraga heading yandĩkĩtwo ũrĩa wakuire akĩriũka. Mũndũ wakuĩte akĩriũka. Mũndũ wakuĩte akĩriũka. And this is very serious. Na nĩ kũriũkio nĩ Ngai. Yes. Ngai ndarĩ itherũ akũbataire. Akũbataire gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra. To kũu guothe ndahĩtũkagio nĩ Ngai nĩgetha ngahota gũkorwo ndũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩake. Wega wega. Ndiũcio kwĩ mũndũ ũngĩ. Ũrĩa watwarwo kũrĩa arĩa akuũ. Mũtikinyĩte andũ 5. No hinya. No hinya. No hinya. Nĩ ũranyita. Ngai arogocwo. Arogocwo makĩria. Tondũ ona ngwĩciria nĩ mawĩtĩkia andũ matihanaine nginya mĩũmbĩre rĩ. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ angĩũkĩra akore kũndũ ta kũu nginya abũiye. Hau na hau. Nĩ egũtukanĩrwo. Na akorwo nĩ agire wathe. Kuma hau mũndũ ũcio akorwo nĩ ate raini. No rĩu tondũ nake Ngai nĩ wa mĩbango mĩingĩ nĩ amenyagĩrĩra ndungata ciake. Rĩu nĩ wabatithio. Ndabatithio. Rĩu nĩ watuĩka wa gĩthomo. Ndatuĩka rĩu wa gĩthomo. Ndatuĩka wa gĩthomo. Mũkũrinũ that's it. Yes. Ngĩtuĩka wa gĩthomo mwega biũ. Na kuma hau ngĩgĩthiĩ na mbere na injiri. Twagĩkoragwo mũthuri ũcio wakĩrĩ mũtongoria arĩ wa harĩa kũrĩa itũra rĩa Mathare. Na arĩ oho. Arĩ oho etagwo mũthuri ũgwĩtwo Kagwa. One. Nĩ marĩ athuri gakundi hau. Na ũngĩ wetagwo Jona. Yes. Yes. Na mũthuri ũngĩ wathondekaga mathandũkũ mekĩragwo nyanya. Harĩa Gĩkomba. Nĩ twamwĩtaga Iburahĩmu. Ngai arathime athuri acio na njĩra. Nĩ athuri matũmire ũhoro ũyũ wa Ngai nginya ũmũthĩ. Nĩguo. Ngorwo ndĩ thĩinĩ waguo. Na nĩ matũrutĩire wĩra mũno. Na nĩ marutĩte wĩra wa goro. Na wĩra makaherwo muoyo. Amen. Nĩ mwene hinya. Yes. Rĩu wanjia kũheana ũhoro rĩu nawe. Kĩanjia kũheana ũhoro. O kahora. O kahora. Yes. Rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩrĩo tuokire tũkĩmenyana na andũ a gĩthomo. Andũ magwĩtwo Jakobu. Ndirakĩmona. Andũ angĩ magwĩtwo Paulo. Brother Kabori. Yes. Joeli. Angĩ andũ aingĩ. Andũ a Isaya Kĩhũni. Ngurubu icio ciothe marahurũka ũhoro. Nĩguo Miriam. Acio othe. Othe. Jebitha ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ mũnene. No kaĩ bayo no warĩ mũndũ mũhoreri. Warĩ andũ arĩa marĩ thayũ. Kumo ona ndirĩ ndaigua kĩhumo gĩakwa. Kuona ndirĩ ndaigua handũ. Mũrerere. Yes. Nĩ ndarĩ thayũ. Tondũ gĩtagatĩ-inĩ kĩu kũu mũciĩ kũrĩ maũndũ mũndũ akĩroraga. Tondũ nĩ harĩ my brother. Warĩ mũkũrũ. Na rĩu tũtirĩ na aciari. Wanyua bangi mũno. Nĩ mũthuri mũgĩ. Na kũu gwake kwararagwo gũgĩũthwo karata. Mboco. Rĩu ngoro yakwa nĩ ndĩakenaga. Nĩ kwarehagwo macira maingĩ mũno mũciĩ nĩ atimia. Kwĩ mbũri itaroneka. Mararũire. Ngũkũ ciene nĩ irĩirwo.
athuria ni maregire kuinuka ni karata utuku ni maharanirie mena tuhiu makuite riu kiundu kiu ona ni giatumaga borithi ciuke mucii koguo ni ndakoragwo ngigua maundu maria ngamanyira na gikiro kirito muno tondu ona my brother ucio toni ari hinya muno ari njamba i hinya bare ngiukire kana mundu arehe thina kuu ati ndagi tuteithio naona akumwika ngero igutuma thie thibitari riu gatagati-ini kau ni anyitirwo agithia agigicira kuria King'ong'o na agikiohwo ohwo agigiikara kuu mieri iganona ohetwo mieri 7 na agitobora no mieri minini na akiuma oima riu tona kiari munyui wa njohi ari ona kuu tauni kuria Nyeri ari muri uguo magicogothana na mundu kibuhura bara ndito muno engi thigarire ciokire kumunyita ona cio nacio agicurumia muno bara ndito acurumia bara ndito niyo makiunganire mari aingi makimuhura akihurwo akigerwo ngero ndito muno na niho agicokire agigithitango agicoka King'ong'o kiriko kiu kihurwo miaka 2 na mieri 3 na iboko ndio ni kwahurana go iboko thunu riu kou agigitindika matuko agitindika atigitita mieri 6 akirora murimu muru muno wa muhare wa umaga ironda kun maundu tamo ani uraga ona thutha ucio toni acokire Ngai akimuteithia ona akiuma ona na mirimu iyo tondu ari hinya muingi akiri muithi ni anjiraga andu aria makuireire kuu ni aingi kuma hau acoka onake Ngai akimuteithia o uhoro uyu wa Ngai wa iguru ugituka wa kumunyita nginya muthenya wa umuthi amen amen ni Ngai na muri uka nake turi uko giikaro giki ni muka nake muthuri mwega biu riu twi ndugu nene itangithira ni Ngai tona maundu ma mucii twikaga uria magiriire niguo kana kugayana mugunda kana kaundu gothe karia kagiriire niguo mwikaga kau no nginya mugaikara thi tugaikara thi tukagia giikaro kiega tukaraniria na maundu mau mothe makagirira kana mundu hihi kana ruracio kana ni rua kana ni ndu kana mwana omwe witu hihi uremire muno kana hihi ni mundu wi kou mucii gwitu bithi ni yagire muteithio guteithania tugakinyitanirira uria andu manyitanagirira cio ni undu wa bata muno ndirega kuigua uguo ucio ni muthuri mwega ungigua ngiuga uguo na ni muru wa maito niguo umenye ni njamba tondu umenye andu aingi ni mamenanire muno manoa muno uru makimenana menanite especially wakoraga aya nini matirahe aria akuru itio matingi maheo na kinini ni tondu riu mundu uria uri haria thi ni arenda kwambarara na ringi ni arakirehe ng'ano ndito to ringi ndarenda kuruta wira na ni arakiona he mugunda wagitigitwo ni aciari riu ringi ni arathinga mugunda ukigayanwo nigetha akione gicunje nigetha gicunje giki atia akihituke nakio no na riu mundu uria bara no nginya arehe koguo mundu uria tondu ena roho utari mwagiriru ni mukugiana muno nginya na sister ciaku nao tondu muona hatire no gima na andu bado no makimenanire gutiagaga kimicini gutiagaga uguo to ringi gukiri marakiona ni magithiete mbere muno aria ngi nao makiona hihi nao mari thutha othe ringi guti utegukiguira uria ungi wiru to ringi ni urakiona aria me mbere ngoro yaku nayo igakituba na ringi ni urakiona nawe wi thutha muno koguo maundu mau matiagaga na ni ma muturire ni ndakora agoro ni wa rugano rwa nangenia ru ruku ni rwangenia muno na riu ngurie ri wathio na mbere na guikara Mathare ngithie na mbere na guikara Mathare maundu ni mathiaga makahingicana
niona hotete kugia muthingi guko kihuhukanio indo tuothe ndari natuo na kamuthingi kanini gothe gakiharagana no ndia umire horo-ini ona kaharagana niguo riu kaharagana na ndikiugo-ini kia Ngai niho riu athuri tacio othe tukugwetaga twamenyanire tugikorwo tukiri nao tugikurania to twakiri arika guthiaga maguru mathare kurarira rimwe maundu marito gitagati-ini kiu matuko mathie muno Ngai akihingura murango ungi murango uria hingurire ni itura ria Huruma ndi hau mundu muthuri murata wakwa akinjira hihi nyendagiria turatuha to niendagia ngikiambiria kumwenderia na ngihota kwenjia riu guikara maisha we mega na ndiari muthuri mwega to na ndamurutagira wira na ngoro imwe kuringana na experience ya maundu maria hitukiire na thutha gitirifu-ini o kiu muthuri ucio ni ahamire ku agithie kundu gwitwo Mumias bahati njega ya Ngai akindigira kiwanja kiriku kiu na kuma hau to ni ndakimenyaga kuria giraga indo ngianjia gucigira ngigicigira o hau gatagata-ini kau ngikorwo ni ndakigia na mutimia o gacagaca-ini kau ngigia mwana wa mbere no tugwita Wangari Ngai arorathima muiritu riu biu ni mundu o gacagaca-ini kau ngigia mundu gwitwo mwega mwega na agituike mwega biu ni uritwa riu amen yes riu ndi hau ndagikara miaka 5 gwituika handu hau ni hakugera sewage hatuka ni hakugera sewage ndungikigiria nie ngigithama handu hariku hau ndathama handu hau gitirifu-ini kiu ndari Nairobi ni ndainukaga muno gukirora mwari wa maitu na andu aria angi to twakiri undugu nao niho ndokire tauni ya kundu gwitwo Nyeri ngigimithiuruka riu ni ndakiri na ugi wa muturire ngimithiuruka ngithii ngikiona handu kibanda ndona kibanda riu nirio ndokire handu hariku handu hau ngithama na family yakwa yothe gacagaca-ini kau Ngai ni andeithitie ngagia kanyumba mucii twakiinuka twagithirio mucii ruringu mundu hui wanathie Nyeri ni handu uguthie maguru tauni handu hakuhi ono ngikotari mbia tona tukirihaga kibau tiga riu maguta marakiongereirwo turariha 30 koguo ni handu ungithie muno ni ndagika 45 riu ndakiiga wira ku Ngai agikindeithia niguo kianjia gugitherema kahora matura-ini ndirakirima kuria mugunda mucii no turakirithia niguo maundu mau mothe Ngai agithia marathimite amen niho ndathire uguo nani Ngai akindeithia ngigia muthingi o kuu kanitha-ini twina athuri aria angi tugithomithania hamwe tugithomithania Ngai agiteithia ngikiamurwo ndamurwo riu kuma hau niho ndathire na mbere gwituika branch handu hana handu ha gwitwo Kiganjo thieho kou ngihunjia injiri muno Ngai akindeithia na ukihonoka andu muno na angi makioha iremba muno na gacagaca-ini kau gukigia nginya andu me kuina studio naku na gukigia andu makiri na iheo cia Ngai ngihurwo transfer ngirehwo Nyeri town ndarehwo Nyeri town riu kuma hindi iyo nginya riu ngoragwo ngihunjia itura ririku riu matuko mau mothe ngikirutaga mawira maria Ngai andeithitie ma muturire koguo ni nyonete guoko kwa Ngai amen na gukorwo he Ngai gutire hathara na mundu wothe wanehoka Ngai na kinyi mundu cio ndoragira koguo na kungiuka mathingithi ona kugie na moritu urugame na ndukenyenye
itu riu riothe Ngai ni okaga karieheria no gatigwo rugamite nawe ukona hotani wa Ngai tondu Ngai ni ahotanagira ariothe mamwihokaga mateguthangania koguo ndigeikaro giki ni ndakena muno thengio muno muno Ngai akurathime muno amen mwambiriria uhoro wa Ngai akoragwo ari Ngai nima na Ngai ambagiriria wira thiini wa mundu na o mundu ni ari uria aheanaga rugano rwake niguo na nguciria kire gatumire Ngai akugereria njira icio ciothe nigetha ukaririkanaga ukihana to guthi tindĩroka na Ngai wandutire hana ni tondu tingi magithiaga nyumba iyo magagicoka matwaragwo tuburi wĩra-inĩ uri guthie kuu yes uhoro waku uko kinyite muico wa muturire koguo haria Ngai nginya umuthi ndatuikite ni ndatwarwo mochari na ngahingirwo kuu na ngarara na ndireigua imagine iko weigurio tuko gatagati na hindi yo ndi murwaru ni rurahura mbico githikuro kinya akage andu kuu na no igua ni uhoro wa magegania tondu ndajia gukaruruka ngiroraga kuu ndirisha-ini iguru murangiri wa kuu ni kurorire ni taria Paulo na Sila cia hoire murangiri arutage kahiu yurage arutage kahiu yurage tondu ni ona kiundu giki undu uyu ni wakira wa umundu koguo oguo roiga ungithoma maandiko ni ugukorwo na Paulo a Petro a Johana andu acio othe magiuka gwitwo ni mwathani o mundu ni ari na tu maundu twakiagereire kuri maundu mari agereire koguo Ngai ni ageragia mundu nigetha utuke wa gukinyanira etagwo ugie muthingi etagwo Manoa ni muthuri murata wakwa tumite nake kunene atore miaka yothe tuturite nake ni ndari aherogano ru no ihinda rigikinyaga nigetha onawe wi hau ora he matuko mauga thiini wa Ayubu 4 wakinyirwo ni maundu ri we ni kumako umakaga wakinyirirwo nimo we ni kumako umakaga muno hoke ndakauga atiriri wakihutio nimo wakihutio nimo riu ni bu actually no tuthome hanini ni kugiriria ni kugiriria ugagiriria ni thiini wa Ayubu ikoragwo Ayubu ndikani Ayubu 4 yuga atiriri ni fuku nyendete muno fasta turikie ni njui horo cio uri thiini waguo wega yuga atiriri ndeto ndiri wakinyirirwo ni maundu we ni kurwo worwo ni hinya wakihutio nimo we no kumaka umakaga ni ranyita kumaka kimako kirito ukia ndakauga no manya rukura ndu ningi magikihutio ni maundu riu ni bu Ngai wandikire o niki no nginya niki ndagwikire gutiri mundu utekumenya ni hingirwo nyumba gutiri mundu utekumenya ni marararire no rathi kwira andu aria mararire wiki ta igiri na we ni no ona ngimakenage muno maigua ni urarire rathi kwira mundu wanarara mochari akauma agakorora uguo agatheka akona we ati mundu ucio magihitia makuhutie nima we ni kumaka umakaga ithathu kauga atiriri mwihoko waku ri ithe tigwitigira Ngai ku utuire umwitigirite nima wagiriru wa mithire yaku ithe tiguo kirigiriro giaku ni uranyita ndiraigua uhoro ucio we murikiru muno ithathu yenda gukwira atiriri uramakio niki oguo ukoragwo witigirite Ngai na kumweterera niguo mweterere wagiriru wa mithire yaku ri niguo gutumothie gikiro kiu kingi no gutingituika wewe mundu mwaganu ni urenda Ngai agukirie gikiro kiu kingi Ngai ndaruta wira uguo Ngai ndarutaga wira uguo nima gwenda my brother Manoa atutigire namba yake ya thimu ni tondu wa mundu ungienda kuhurira Manoa thimu nima ni undu wa rugano tariu no kore kwi mundu ungionake wana korwo na kesi teo niguo atwaritwo mochari ukihurire mu mochari mwenzako niguo kimwire wenda igwe watwaritwo mochari ya Rondua ni ndari Rondua ni ndatwaritwo yake njaga kana kuria twaritwo kana Mombatha no nawe uke haha niguo twaranirie nawe wega na wambere ni wangenia mundu gwitwo Manoa na Ngai witu athie na mbere na gukuhe hinya amen
ati makinya macio mothe uthiite nginya riu ugatuika muthuri wa kanitha nginya kwina branch wihokeirwo nigetha urithie ciana cia Ngai wega Ngai witu akurathime muno na njira nene amen na ningukwaciua haha mitambo-ini ya nikio kiigaga ukage uhunjagie guku uguo niguo nguhoya Ngai ahe hinya ukage hotage guka na Manoa auga atungataga kuria Nyeri handu hetagwo Nyeri town Nyeri town ni ha specific handu hetagwo Kiawara kanitha wanyu witagwo atia witagwo Foundation of Christ Church kabisa ungikorwo we area ya Nyeri town na ni urenda guthoma kuria Manoa athomaga niguo ucio kanitha hau amen yes na nitukuheana namba yake ya thimu nigetha ungienda guthi guthoma kuona nduramenya ni ha niguo tiguo ni no Manoa kuhurira thimu namba yaku ya thimu ni 07 namba yakwa ya Apostle Manoa yes ni 07 06 874 216 hiyo ni Safaricom yes 0706 874 216 yes hiyo ni namba ya Apostle Manoa na ndakuria mitambo no yandikio kiigaga ni ya kunyitanagirira amen na no ukorwo wi hau nawe ni muhunjia ungienda guka kuhunjagia handu ta haha niguo mwiri oke tuheane uhoro mwega ni uhoro mwega no ukorwo wi hau no nawe no uhote kuhunjia niguo na ndirari uhoro wa arume peke yake ona atumia mundu othe mwite yes mundu othe mwite amen you just come tuhunjia ritwa ria Ngai guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na ndakwacua ati Manoa ni ariukaga nigetha tumenye uhoro makiria tondu mundu wanagererio maundu maritu na manene ni akoragwo nginya na uhoro thiini wake tondu ndendaga itheru tondu ni kuria Ngai ana muruta ni uhoro wa ma otherwise Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega Manoa wacoka Nyeri ucoke na thayu Ngai witu agutongorie na ukageithia andu kanitha-ini umere ni mageithio ni kamburi wega no mere riu ni uri ukaga mitambo-ini magusapotage makwiroragire kaingi niguo na magakomentaga mathi ma subscribe channel ya mitambo ya nikio kiigaga na tuthie na mbere na kuheana uhoro uyu mwega niguo tondu Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku na ni mumandu asante sana